Nĩ icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũthuthuria wa ikuũ cia Shakahola kanitha-inĩ wa New Life Center kaunti-inĩ ya Kilifi rĩrĩa rĩũkĩte thikũ nini thutha wa mũhunjia wa kanitha ũyũ Pastor Ezekiel Odero gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno kũheana ũtheri wa gũkuruhanio gwake na ikuũ cia kĩmumu cia Shakahola. Kanitha-inĩ ũyũ ũrĩa nĩ wa mamirioni ma mbeca, amemba a kamĩtĩ ĩno menda gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩrĩa makoretwo makĩamũkĩrio nĩ aira amwe na nenda cia kĩrĩu makĩria cia gwĩkũĩrwo gwa ikuũ cia namba itoĩkaine ya andũ kanitha-inĩ ũyũ. Hatukufichwa kule kote ambako tulikuwa tunataka kutembea, tumetembea na zaidi. Wameonyeshwa Shakahola kwa Pastor Mackenzie ni asilimia kilomita 200 kutoka hapa. Thutha wa ũthũrimi wa kanitha ũyũ, kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Tana River Danson Mungatana nĩ ĩkararirie mũhuhu wa atĩ kũrĩ na tũburi na nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ kanitha-inĩ ũyũ. Pale ambao tulionyeshwa kwamba ni mochwari, tuliona kwamba ni mahali ya distribution ya stima, na sisi tumeangalia pale, tuliambiwa ni makaburi, tumeona kwamba ni mahali ambapo ni construction site. Na wameanza kuangalia yale mahubiri yakiwa live kuonyesha kwamba hakuna ile itikadi kali, hakuna radicalization ama ile ambayo iko pale. Mungatana atarĩria atĩ ndeto ya tũburi ũndũ ũmwe na nyũmba ĩno ya kũiga mĩĩrĩ ĩkoretwo ĩkiumana na aira amwe ũndũ ũmwe na mũhuhu wa gũtambio nenda-inĩ. Rĩu akiuga thutha wa kũriũnga mũgũnda-inĩ ũrĩa kanitha ũyũ wakĩtwo gũtirĩ ũira wĩyumĩrĩtie wa gwĩkĩra ũndũ ũyũ mũkonde. Yeye si mshukiwa katika hii issue. Kamati yetu tunachukua ushahidi na yeyote ambaye ametajwa wanakuwa persons of interest. Hakuna uhusiano wowote uliopo kati ya Pastor Ezekiel na Pastor Mackenzie. Ule uhusiano uliokuwa ni uhusiano ya kwamba Pastor Ezekiel alijaribu kununua televisheni ya Mackenzie. Mĩario ya kamĩtĩ ĩno ĩkoneka kũriũkia mwĩhoko wa Pastor Ezekiel Odero ũrĩa ũkoretwo athagathagĩtio nĩ honge cia thirikari kũhĩtũkĩra gũikio ngono ũndũ ũmwe na gũkanjĩrwo marũa ma wandĩkithia wa kanitha ũyũ agĩkuruhanio na ũnyitanĩri na mwĩkũĩrwo mũnene wa ikuũ cia Shakahola Paul Mackenzie. Jina la Pastor Ezekiel Odero limetenganishwa kabisa na sura ya Mackenzie. Kuna mgonjwa anayekuja pale, wale ambao wanakuja hapa kuombewa lazima wawe na familia zao. Iwapo atafariki, iwapo atakuwa na shida, atachukuliwa hospitali na ile familia yake. Tulialika Senate ili yale yote ambao Senate itakuja kuandika na kusema yawe ni yale ambao wamesikia kwa kuambiwa na pia yale ambao pia wameona. Pastor Ezekiel Odero nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa kamĩtĩ ĩno gwĩkinyia kanitha-inĩ ũyũ kũrĩa augĩte akoretwo akĩagagio na thengia ya thirikari gũkorwo ndĩrĩ yekinyia gũcarania na tũburi ona kana maũndũ mangĩ marĩa ĩkwagĩrwo gũkorwo namo. Nimetamani sana kuwe na wakati kama huu, wakati ambapo kamati ambayo imeteuliwa na serikali inaweza ikafika huku na ikajue ukweli ulioko hapa ndani, sababu tangu mwanzo wakati ule mpaka sasa hakukuja kamati yoyote ambayo inaweza kusema hii tumeambiwa inakaaje, tupeleke hapa, tupeleke hapa. Kamĩtĩ ĩno rĩu ĩtigĩtio kwaranĩria na mũira wayo wa mũico ũrĩa ũgũkorwo arĩ mwĩkũĩrwo mũnene na mũhunjia mwĩkĩrĩre nganja Paul Mackenzie. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.